Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer. Rĩmwe na rĩmwe ũkoraga atĩ maũndũ marĩa weciragia nĩ thũ yaku nene nĩmo mũrata waku ũrĩa mũnene. Ĩĩ, na nĩ andũ anini manyitaga ũguo. Mamwe ma maũndũ marĩa magũturithagia mũno nĩmo makũrutaga maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũgĩa na mwerekera wa wĩnyihia. Rĩu no muge atĩ atĩa? Kwĩnyihia. Andũ aingĩ ngwĩciria makoragwo na ũtaũku ũrĩa ũtagĩrĩire wa kwĩnyihia. Meciragia nĩ kũreke andũ makũrangĩrĩrie, na ũguo tiguo kũrĩ. Rĩu kwĩnyihia harĩ maũndũ mothe matĩĩku nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ mũno wa kũgĩa naguo na gũtũũria. Nĩ tondũ ithuothe twendaga gũtongoria, ithuothe twendaga kuonekana, ithuothe twendaga gũtuĩka andũ a bata. Na no tũtuĩke maũndũ macio mothe. Ĩndĩ no nginya tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo, ti thĩinĩ witũ ithuĩ ene. Na nĩ nyendete kuga atĩ no tũtuĩke maũndũ mothe na no tũtuĩke kĩndũ hatarĩ. Maũndũ mothe thĩinĩ wa Kristo. Kĩndũ hatarĩ tũrĩ ithuiki. Na ndiendete ũrĩa andũ maugaga, niĩ nĩ niĩ ndĩyakĩte. Rĩu wahota hihi akorwo no kũhoteke kwĩyaka, no ndũgũikara ihinda iraya na ndũgũikara na gĩkeno. Niĩ na ũndũire wakwa ndiagĩrĩire gũkorwo ngĩka ũrĩa njĩkaga. Ndirĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, ona no gũkorwo ndirĩ na ũmũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Mũgambo wakwa nĩ ngũrani hanini, na no ningĩ nĩ niĩ ũyũ na Ngai. Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka na mũndũ o wothe. No kwĩnyihia nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũtuithania, kana nĩ ũkwamũkĩra kana ndũkwamũkĩra. Na ndambĩrĩirie mĩaka 45 mĩhĩtũku na gĩthomo kĩa Bibilia kĩa andũ 12 na gĩgĩkũra nginya andũ 25. Na ndarutanire gĩthomo kĩu kĩa Bibilia o waĩrĩ ũtukũ gwakwa mũciĩ ihinda rĩa mĩaka 5. Na ndakwĩra ĩyo yarĩ mĩaka 5 mĩraihu. Na ndarĩ na kĩoneki kĩnene na mwĩhoko mũnini. Kwĩ mũndũ ũranyita ũrĩa ndĩrauga. Rĩu twĩciragia hĩndĩ ciothe atĩ nĩ Ngai twetereire, no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ ithuĩ akoragwo etereire. Na ndarĩ na thĩna wa mwĩtĩo. Ndarĩ na thĩna wa mwĩtĩo nĩ ũndũ wa kwaga kwĩĩtĩkia. Na andũ arĩa mateĩtĩkĩtie nĩ mendaga kũigua ta marĩ a bata. Nĩ ndanyaririrwo ngĩkũra, na koguo hĩndĩ ciothe ndaiguaga ta itarĩ kĩene, na kũrĩ ũndũ mũhĩtanu naniĩ, na baba anjĩrĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩkaumana na mũtũrĩre wakwa. Na koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndendaga makĩria ta gũtherema, gũtuĩka mũndũ wa bata. Na Ngai ndangĩahotire kũndeithia mũno itambĩte kweheria mwerekero ũcio. Ngai ahũthagĩra o andũ arĩa menyihagia. Andũ arĩa menyihagia nĩo mamũkagĩra ũteithio. Kĩrĩkanĩro kiugaga Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩĩi, no arĩa menyihagia nĩo aheaga wega wake. Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩĩi, nao arĩa menyihagia nĩo aheaga wega wake. Rĩu mwĩtĩo nĩ ũĩ mũno kwĩhitha, na gũtingĩhotekeka kwendia ibuku rĩa mwĩtĩo. Nĩ tondũ andũ arĩa mabataire ibuku rĩu mena mwĩtĩo ũũ atĩ matingĩrĩgũra, tondũ matirenda mũndũ o wothe ecirie atĩ mena thĩna ũcio. Ndarĩ na mabuku ma mwĩtĩo na wĩnyihia, na mũico-inĩ ngĩtigana namo tondũ gũtirĩ mũndũ wagũraga. Njĩra ĩrĩa tũngĩhũthĩra gũtũma andũ magũre mabuku megiĩ maũndũ marĩa marabatara nĩ kũmahithĩrĩra na rĩtwa rĩngĩ. Afilipi 2:5. Rĩrĩ nĩrĩo itanya ritũ, na ũndũ ũyũ nĩ ũkuoya kahinda. Mwĩcirĩrie wanyu wa kwĩnyihia wagĩrĩirwo ũtuĩke o ta ũrĩa warĩ na Kristo Jesu. Rekei atuĩke ngerekano ya wĩnyihia kũrĩ ithuĩ. Nĩ mũigana ũrĩkũ wa wĩnyihia watũmire Ngai oke gũkũ thĩ arĩ na mwĩrĩ wa mũndũ? Tondũ ũndũ ũrĩa ingĩgeria kũringithania naguo nĩ ta Ngai akĩnjĩra thiĩ ngatuĩke kĩng'ang'i, nĩgetha ngahonokie ing'ang'i iria ingĩ ciothe cia thĩ. Jesu hamwe na atĩ nĩ atuĩkire ta mũndũ wa thĩ-rĩ, ndageririe kwĩyũrĩria. Ndageririe kwĩrĩhĩra kũrĩ andũ nĩ maũndũ mothe marĩa mamwĩkire. Endete andũ othe nginya andũ arĩa mamũnyaririre nĩ tondũ ndarĩ ndeciragia ũhoro wa marĩa andũ acio maramwĩka. Eciragia ũhoro wa marĩa andũ acio mareĩkĩra. Na nĩ ũĩ rĩrĩa mũndũ akũnyarira we kana anyarira niĩ, twĩciragia ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩnjĩka ũguo. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ ndũbataire kũmakio nĩ ũrĩa mareĩkĩra nĩ tondũ Ngai nĩ agũgũtungata wamwĩhoka. Na Jesũ nĩ ahoire mũtharaba-inĩ akiuga, Baba mohere nĩ gũkorwo matiũĩ ũrĩa mareka. Kwaria ma matiamenyaga nĩ atĩa mareka. Na ũma nĩ atĩ andũ aingĩ arĩa makũnyariraga matikoragwo makĩmenya ũrĩa mareka. Nĩ ũĩ rĩrĩa wanyarira kamwe ga ciana cia Ngai nĩ hatĩka-inĩ ũreikia. Na nĩ ngwenda kũmwĩra, na nĩ nguga ũũ maita maingĩ ũmũthĩ, ũndũ ũmwe wa bata mũno ũrĩa wonanagia gĩkĩro kĩa mwĩtĩo kana wĩnyihia witũ nĩ ũrĩa tũikaranagia na andũ. Na makĩria ũrĩa tũikaranagia na andũ arĩa tuonaga kana monagwo nĩ andũ ta matarĩ a bata. Nĩ tũkoragwo tũrĩ ega mũno tũgĩikarania na andũ arĩa tũrenda gũkenia. Gwĩka andũ wega arĩa tũrenda kĩndũ kuma kũrĩ o. Ĩndĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa matarĩ a bata mũno kũrĩ ithuĩ. Ngai nĩ aroraga mũno andũ arĩa matarĩ hinya. Nĩ ũĩ thĩ ĩna andũ aingĩ mũno maraigua ta matarĩ a bata. Maiguaga ta gũtarĩ mũndũ ũmonaga, ta gũtarĩ mũndũ ũmoĩ, ta gũtarĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wao. Ĩndĩ nĩ ũĩ ndũgamĩte haha mbere na andũ othe mareciria nĩ niĩ. Ĩĩ nĩguo nĩ niĩ, no ningĩ nĩ ũĩ atĩ kwĩna andũ mahithĩtwo na gũkũ thutha na tũtingĩhota gwĩka ũũ tũtarĩ nao. Nĩ tũrĩ rũhonge rwa igomano rũrĩa rũrutaga wĩra mũnene mĩeri mĩingĩ mbere ya kĩgomano. Ta rĩu nĩ tũbangĩte kũrĩa tũgekĩra igomano ciothe cia mwaka ũkĩte. Nĩ wĩra mũritũ kũbanga igomano ici, na nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra ũcio wothe. Kwĩna rumu mwena wa thutha ĩna andũ mena iheo mũno a kuoya video cia TV-inĩ, na koguo ũrĩa tũreka haha ũmũthĩ no wonanio thĩ ng'ima na thiomi 101. Nĩ andũ a bata. Nĩ ũĩ nũ ũngĩ wa bata? Andũ arĩa mateithagĩrĩria. Ndũngĩhota kũruta wĩra ũyũ ũtarĩ na andũ maragũteithia. Ta rĩu haha tũrĩ nyũmba ĩno ndĩkoragwo ĩhana ũũ twakinya. Na arĩ korwo no muone ũrĩa nyũmba ta ĩno ĩkoragwo ĩhana twakinya. Gũtikoragwo matawa, gũtikoragwo itĩ. No mũhaka mũndũ abange itĩ icio ciothe. Na ndigwĩciria andũ, ndigwĩciria nĩ mamenyaga, na no kwaga ũmenyo tu. Ndigwĩciria andũ nĩ makenagĩra kĩrĩa maraheo. Ndigwĩciria andũ nĩ makenagĩra kĩrĩa maraheo rĩrĩa twagwĩta ũke kĩgomano ta gĩkĩ hatarĩ marĩhi. Nũ wĩkaga igomano atakũrĩhia andũ? Kĩgomano kĩrĩa ithuĩ tũrĩhagia no gĩa atumia. Na nĩ ũndũ kwahota gũkorwo na mũndũ ũmwe kana erĩ ageni, no ti andũ aingĩ mareka igomano matakũrĩhia. Na nĩkĩo niĩ njiguaga ũru rĩmwe na rĩmwe rĩrĩa andũ marakara nginya nĩ gwĩtio mũhothi. Ũkeyũria nĩkĩ kĩũru? Koguo rĩu ngatho icokaga kũrĩ niĩ, no nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho tondũ ndingĩhota gwĩka ũũ itarĩ na andũ arĩa othe mandeithagia. Amen. Rĩu wĩnyihia nĩ kĩĩ? Rĩu wa mbere nĩ mũgarũ na mwĩtĩo, na mwĩtĩo nĩ kuga kwĩgatha kana gwĩciragia Nĩ wagĩrĩire gũkĩra ũrĩa ũbataire gwĩciria. Rĩu Ngai ndarenda twĩone ta tũrĩ a tũhũ, no ningĩ ndarenda twĩcirie nĩ twagĩrĩire gũkĩra ũrĩa tũbataire gwĩciria. Na atarĩ nganja ndarenda tuone andũ arĩa angĩ ta matagĩrĩire. Hĩndĩ ciothe rĩrĩa twatwĩra mũndũ, macio nĩ maciaro ma mwĩtĩo. Hingo ciothe, hĩndĩ ciothe rĩrĩa twaruta mũndũ mahĩtia, macio nĩ maciaro ma mwĩtĩo. Tondũ andũ arĩa tũrutaga mahĩtia nĩ arĩa matekaga maũndũ ũrĩa ithuĩ twĩkaga, kana matireka ũrĩa ithuĩ tũreciria tũngĩka. Ĩ niĩ ndingĩka ũguo. Rĩu mũrũ na mwarĩ, ndiũĩ ũrĩa ũngĩka angĩkorwo ndũrĩ hatĩka-inĩ ĩyo. Amen. Na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno rĩrĩa woka kĩgomano ta gĩkĩ na wainũka ũgathiĩ ũgĩciragia o maũndũ marĩa matararĩ mega. Matawa mararĩ na ũtheri mũingĩ mũno, rwĩmbo rũrarĩ na thauti ya igũrũ mũno. Nĩ ũĩ ndanona andũ matwandĩkĩire mindira cia Joyce irarĩ ndaihu mũno. Hĩ mwathani. Na wĩra ũcio wothe ndutaga, mũndũ akona ũrĩa angiuga nĩ atĩ mindira ciakwa nĩ ndaihu mũno. Rĩu ndarutanire gĩthomo kĩa Bibilia mũciĩ mĩaka 5, na mwaka ũngĩ ũmwe ngĩikara itagwĩka ũndũ. Ndeciragia Ngai arenda ndigane na gĩthomo kĩu gĩa kũrutana Bibilia. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ mwerũ. Rĩu ndiaheirwo kĩrĩa nderĩgagĩrĩra, ndeciragia atĩ rĩu nĩ ndĩharĩirie. Nĩ ngũthiĩ kũhunjia thĩ yothe. Rĩu mwaka mũgima gũtirĩ ũndũ ndekire, no ningĩ Ngai kũrĩ ũndũ ekire thĩinĩ wakwa. Ũndũ wabatiĩ gwĩkwo mbere ya thiĩte gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na Ngai atwambararagia na ikĩro, gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, o ta cukuru. Natharĩ, kĩrathi kĩa mbere, gĩa kerĩ, gĩa kana, na no mũhaka ũhĩtũke igeranio. Na Ngai no mũhaka akũgerie gĩkĩro-inĩ kĩmwe, agĩcoka gũgũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na ũngĩaga kũhĩtũka kĩgeranio gĩa gĩkĩro kĩu, ũgũtũũra gĩkĩro-inĩ kĩu nginya Jesũ agoka gũkũgĩra. Amwe aitũ magakorwo marĩ o natharĩ magĩkinya matu-inĩ. Na koguo kanitha mwerũ ũkĩhingũrwo taũni-inĩ itũ, na tũkĩambĩrĩria gũthiĩ kũu, na ngĩtuĩka mũruti wa wĩra mĩaka 5. Na ndakwĩra nderutire maũndũ maingĩ mũno kũu. Mũthuri ũrĩa warĩ mũhunjia arĩ na mĩaka 26, na niĩ ndarĩ na mĩaka 36, na ithuerĩ nĩtweciragia nĩ tũĩ maũndũ mothe, na gũtirĩ ona ũmwe witũ woĩ kĩndũ. Nĩ ũĩ ndũkoragwo ũĩ maũndũ maingĩ ũtakinyĩtie mĩaka ta 40 kana 50. Gũtiramakania wĩna ndigiri cigana, ndĩraria ũhoro wa ũũgĩ wa mũtũrĩre. Amen. Nĩ ũndũ wa gũthekania mũno rĩrĩa wacemania na mũndũ wa mĩaka 18 na areciria nĩoĩ maũndũ mothe. Ũiguaga atĩa rĩrĩa maraga gũgũthikĩrĩria tondũ atĩ nĩ moĩ, atĩ nĩ moĩ maũndũ mothe na nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ũĩ? Nawe ũgakĩhorera ũkauga nĩ wega, reke tweterere tuone. Amen. Tondũ ũguo noguo twahanaga. Na ũndũ ũmwe ũrĩa Ngai atwĩkagĩra angĩkorwo nĩ tũkwenda kũgĩa na wathani rĩ, nĩ atĩ no mũhaka twĩrute gwathĩkĩra wathani ũrĩa ũrĩ igũrũ ritũ, na tũgĩe na mwerekera mwega harĩ wathani ũcio. Na koguo hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũrĩ rungu rwa wathani rĩ, nĩ ũrĩragwo wĩke maũndũ ũtaraiguithania namo kana ũtarenda gwĩka. Na Ngai arenda twĩrute gwĩkaga ũguo tũtagũteta, tũtagũceneneka. Nĩguo. Na mũico-inĩ ngĩhota gũtiga kwĩraga mũndũ ona ũrĩkũ maũndũ kanitha-inĩ, no ningĩ ndainũka mũciĩ ngathiĩ gũceneneka kũrĩ mũthuri wakwa. Nake Ngai akĩnjĩra, aca gũtiramakania nũ ũrera, kĩrĩa kĩna thĩna nĩ ciugo iria ũraruta na kũu nja, ndikwenda gũcigua. Ndĩrenda ũhinge kanua na wĩkage ũrĩa werwo wĩke. We warĩ ũndũ mũritũ, na ndarĩ na maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ marĩa ndendaga gwĩka, maingĩ mũno. Na nĩ ndoragia mũhunjia wakwa nyandĩke ibuku, nake agĩcokia aca. Na mĩaka ĩyo 5 nĩyo yarĩ mĩaka yakwa ya magegania na mĩritũ mũno. Nĩ ũrĩa ndĩrageria kuga, no ũkorwo na ũndũ wa magegania na mũritũ hamwe hamwe. Na rĩmwe na rĩmwe ũkoraga atĩ maũndũ marĩa wĩciragia nĩ thũ yaku nene nĩmo mũrata ũrĩa waku mũnene. Ĩĩ, na nĩ andũ anini manyitaga ũguo. Mamwe ma maũndũ marĩa magũturithagia mũno nĩmo makũrutaga maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ maandĩko maugaga atĩ Ngai nĩ agũtũhe igĩna iria ihithĩtwo nduma-inĩ. Na nĩ nyendete ciugo icio. Koguo angĩkorwo wĩ handũ hena nduma mũtũrĩre-inĩ waku ihinda rĩrĩ, ũngĩikara ũrĩa kwagĩrĩire, Ngai nĩ agũkũhe igĩna kumana na maũndũ macio. Na angĩkorwo nĩ ũragerera ũndũ mũritũ ihinda rĩrĩ, nĩ ũreruta maũndũ maingĩ gũkĩra ithuĩ arĩa tũtaragerera ũndũ ũcio. Na mũno makĩria angĩkorwo nĩ ũrenda Ngai akũhũthĩre, oha mũcibi waku wega. Ĩĩ, nĩ tũhoyaga mahoya ma kĩroho mũno. Ngai, nĩ ndĩneana kũrĩ we, wĩke ũrĩa ũkwenda naniĩ. Oh, wĩna ma nĩ wĩharĩirie. Twarie ima. Nĩ kaba ingĩrĩ na ũtungata ta wa Joyce. Reke ngwĩre, ndiawonire na kwĩrirĩria gũtheri. Koguo mũico-inĩ Ngai akĩnjĩra nĩ ihinda rĩa kuma kanitha-inĩ ũcio, na njoe ũtungata wakwa ndĩũtware gathigathini, kuthini, irathĩro na ithũĩro. No rĩu rĩrĩa Ngai anjĩrire nĩ ihinda rĩa gũthiĩ rĩ, na gũtirĩ mũndũ wanjũĩ gathigathini, guthini, irathĩro na ithũĩro. Koguo ingĩekire atĩa? Ngiuma kanitha ũcio na gĩtĩ gĩakwa gĩkũrũ na kamacini gakwa ga gwĩka mathabu. Na ndarĩ na ũtungata wa atumia kũu, na andũ ta 450 nĩ mokaga. Koguo makĩnjĩtĩkĩria hũthĩre rekondi yao ya gũtũma marũa, na koguo ngĩambĩrĩria kwandĩka tũmarũa twakwa tũnini tũnini na kwĩra andũ matũteithie. Na ngĩgĩa na mũcemanio gathigathini ya St. Louis, guthini ya St. Louis, irathĩro rĩa St. Louis na ithũĩro rĩa St. Louis. Ngĩthiĩ irathĩro na ithũĩro, gathigathini na guthini. Na nĩ rũgano rũraihu ndingĩhota kũmũhe ruothe, ĩndĩ rekei ndĩmwĩre. Rĩrĩa Ngai anjĩtire, ndiamenyaga nĩ ihinda iraihu ũũ. Ndiamenyaga. Rĩmwe hũthagĩra ngerekano ya nĩ ũĩ ũngĩthiĩ kũgũra mũthako wa gũcokanĩrĩria tũcunjĩ 1000 rĩ, ũgũraga tondũ mbica iria icoretwo ithandũkũ-inĩ nĩ thaka. No ũguo nĩguo kũgĩa na kĩoneki kuma kũrĩ Ngai kũhana. Na wacoka wainũka ũrutanie ithandũkũ na wone tũcunjĩ tũu 1000. Na mbica nyingĩ cia mĩthako ĩyo nyingĩ nĩ matu ma mburuu na nyeki ya ngirini. Na rĩngĩ hakoragwo na kanyũmba kanini hau. Na rĩmwe mũndũ nĩ anogaga mũno gũcokanĩrĩria tũcunjĩ twa matũ, ũkaigua ta ũngiuga mbu. Rĩu angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa roho hamwe naniĩ, nĩ ũrĩa ndĩrauga. Na amwanyu nĩ mwĩtĩtwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ mũnogetio nĩ matu ma mburuu na nyeki ya ngirini. Ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ nĩ mũnogetio nĩ gwĩka ũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, na gũtirĩ kĩndũ kĩraku. Na ũraigua ta ũngĩkua ngoro na ũteanĩrie, no Ngai ndarakũreke. Rĩmwe ũkuaga ngoro wiki 1 kana 2, no ũgacoka oho rĩngĩ, nĩ tondũ rĩrĩa wĩna rĩtana mũtũrĩre-inĩ waku ndũngĩhota kũũrĩra rĩtana rĩu. Na ithuothe nĩ twĩtĩtwo gwĩka ũndũ. Rĩu ti inyuothe mwĩtĩtwo gũtungata kĩgongona-inĩ handũ, no ningĩ ithuothe twĩna, ithuothe nĩ tũrĩ harĩa tũbataire kũrũgama. Kwahota gũkorwo nĩ rũgiri-inĩ rwa gwaku mũciĩ kana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa wĩra, no angĩkorwo wĩ muoyo na nĩ ũrahuhia na wĩ mũhonoku rĩ, Ngai nĩ arenda gũkũhũthĩra. Mwĩtĩo nĩ kuga kwĩgatha kana gwĩciragia nĩ wagĩrĩire gũkĩra ũrĩa ũbataire gwĩciria. Kwĩgocithia we mwene. Kũrarĩ na ngerenwa ya The Dove Awards ica ikuhĩ, na Cece Winans arahota kĩheo kĩa mũini wa mwaka, na nĩ mũndũ wa magegania mũno mũno. Nĩ mũndũ yanyu, nĩ wa magegania. Nĩ ndĩmwendete mũno, na ngwĩciria ũrĩa arekire nĩ ũndũ wa magegania mũno. Rĩrĩa maramwĩtire hau mbere mamũhe kĩheo gĩake, ararũgamire hau ndagĩka ĩmwe, aracoka araina. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for all he has done. Aracoka arauga thank you na arehera. Wow. Na nĩ ũĩ akinyĩte hau arĩ, na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Akinyĩte hau arĩ nĩ tondũ nĩoĩ kĩrĩa agĩte. Na ona niĩ no njuge oro ũguo. Nĩ njũĩ kĩrĩa njagĩte. Na nĩ njũĩ atĩ Ngai angĩaga kũndeithia ingĩhanaga ta kĩrimũ hĩndĩ ciothe ndarũgama haha. Na ndũgecirie ona hanini atĩ njũkaga haha itathomete na itahoete, tondũ nĩ bataire ũteithio wa Ngai. Rĩu hena ndũmĩrĩri thĩinĩ wa internet ũngĩcaba ũthome. Ĩtagwo The 50 Fruits of Pride. Maciaro 50 ma mwĩtĩo, angĩkorwo nĩ ũkwenda kũmenya kana wĩ mwĩtĩi kana wĩ mwĩnyihia. Na nĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ wĩtagwo Brent Duitira. Nĩ ngwenda kũmũgweta tondũ ti niĩ ndandĩkire ndũmĩrĩri ĩyo. No ningĩ nĩ ndũmĩrĩri njega mũno. Nĩ ngũthoma mohoro manini hau. Mũndũ mwĩtĩi endaga kũmenyeke wega kana gũtuĩka wa bata. Rĩu rĩrĩa ndarutaga wĩra kanitha-inĩ, ndoraga thutha rĩu na ngaigua thoni mũno. Tondũ kwarĩ na andũ atano marĩ na handũ hao ha kũiga ngari mbere ya kanitha, na marĩtwa mao nĩ mandĩkĩtwo hau. Na rĩrĩa rĩtwa rĩakwa rĩandĩkirwo hau, ndaiguire ta ndakinya. Na gĩkundi gĩa atongoria, ndarĩ ũmwe wao. Marĩtwa maitũ nĩ mandĩkĩtwo itĩ-inĩ. Marĩtwa maitũ nĩ mandĩkĩtwo itĩ-inĩ citũ cia kanitha. Na gĩtĩ gĩakwa kĩarĩ na rĩtwa rĩakwa. Na mũrango wa wabici yakwa warĩ na rĩtwa rĩakwa, na handũ hakwa ha kũiga ngari. Na ndeciragia ndĩ mũndũ wa bata mũno. Nĩ ndaiguaga wega mũno hĩndĩ ciothe ndona rĩtwa rĩakwa. Ndona rĩtwa rĩakwa rĩkĩonanio screen-inĩ. Mũnene wa rũhonge rwa atumia. Rĩu narĩo rĩrĩa ndambĩrĩirie kuonanio TV-inĩ, ndathiaga handũ o ũguo mũndũ akandambũra. Ũndũ ũcio wanjanjamũraga mũno. Na no ngwĩre kwaria ma atĩ rĩu, rĩrĩa ũndũ ta ũcio ũrekĩka, nĩ ngenaga tondũ andũ mena mweke wa gũcemania na niĩ. No ndiĩtĩagĩra ũndũ ũcio. Kana kĩ, ndiguaga ta hihi na nĩma mũndũ ũcio nĩ andambũrĩte. Na ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩ nĩ ũkũgeria maũndũ ta macio, ĩndĩ nginya rĩrĩa nĩ ũĩ nyonaga rĩu maũndũ macio mothe ndeciragia nĩ ma bata ngĩruta wĩra kanitha-inĩ, gũtirĩ, matiarĩ na bata ona hanini. Ndĩraririkana hĩndĩ ĩmwe tũkĩhũnga mũndũ nĩgetha tũmũhe wĩra, na kĩũria kĩmwe atũririe hau hau tũkĩmũhũnga agĩtũria andũ marĩnjĩtaga atĩa, na ngiuga na ngoro gũtirĩ ũndũ andũ marĩgwĩtaga tondũ ndigũkwandĩka. Nĩ tondũ angĩkorwo ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũrakũmakia, ũrĩa andũ marĩgwĩtaga rĩ, ndũbataire kũruta wĩra gũkũ. Amen. Nĩ wona, angĩkorwo nĩ wĩtambũrĩte thĩinĩ wa Kristo rĩ, tũmaũndũ ta tũu tũtibataire gũkũmakia. Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Ngai ndakenagio nĩ iturwa cia andũ. Ngai aroraga kana nĩ tũmwendete. Hihi nĩ tũrahũtĩra na tũkanyotera ũthingu? Hihi twĩna ngoro theru? Tũraikarania atĩa na andũ? Tũraikarania atĩa na andũ arĩa andũ arĩa angĩ marona ta matarĩ a bata? Ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ bata wake. Ngai nĩendete mũndũ wothe o ta ũrĩa akwendete kana o ta ũrĩa anyendete niĩ. Na Ngai nĩ aroraga ũrĩa tũikaranagia na andũ, na ũndũ ũcio nĩ ũmonagia ũrĩa tũhana gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe twathiĩte kuona ndagĩtarĩ, mwana wakwa wa kahĩĩ kaunĩkĩte guoko na twathiĩte kũrutwo plaster, na nĩ ndakuĩte Bibilia yakwa nĩgetha nduĩke hũthĩre ihinda rĩu gũthoma Bibilia na kũhoya hanini. Na harĩ na mũthuri mũkũrũ twariganĩtie hau twaikarĩte thĩ, na nĩagurarĩte kũgũrũ na nĩekĩrĩtwo kĩnyamũ kũgũrũ, na koguo endaga kũnjĩra ũrĩa kũgũrũ gwake gwĩkĩte, na niĩ ndiarĩ na bata na kũgũrũ gwake. Ndĩramwĩra ũhoro wa ma, hau nĩho nĩũĩ ndendaga akire nĩgetha ndikĩre roho-inĩ. Na nginya ngĩhoya Ngai atũme akire. Nake Ngai akĩnjũria kĩũria akiuga, korwo mũndũ ũyũ nĩ Billy Graham no ũmũthikĩrĩrie? Rĩu nĩwona Ngai nĩoĩ gũkũhutia harĩa hagũgũtura. Kwa ũhoro makĩria, aranĩria na ithuĩ. Gĩbindi gĩkĩ kĩrarĩhĩirwo nĩ arata na arĩa manyitanagĩra na ũtungata wa Joyce Meyer.